Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthii na mbere na gutwirorera giikaro-ini ndina ndagitari James Mwangi uyu ni murugamiriri munene wa bengi ya Equity ona kambuni ya Equity na James Mwangi ni akoretwo ari muhari-ini wa mbere gukorwo akiendia mawega ma gitaru kia Africa gutigirira ati indo iria cikoragwo cikiuma guku gitaru-ini giki gwata bururi-ini wa Kenya ni ciakorwo cigietherwo thoko nyandanduku kuu nja wa bururi na nigetha murimi uria wi haria thi biu agakorwo niwe uragunika na mau nimo maundu maria tugukorwo tukiaririria ndina ngatho muno Thengio Wangari witũ nĩ kamweke gaka ga kwaraniria na andũ aitũ. Thengio muno ni turakorirwo twina kigomano kiria kirarehete ma president matanyihire 30 guku bururi-ini witu wa Kenya hamwe na president wa France Emmanuel Macron. Hihi ungiuga gaturu ga kigomano giki karari ki? Thengio muno Wangari. Gaturu ka kigomano kiu kirari gia kuonania uria cai wa Kenya and particularly wa Murang'a ungikorwo uri wa kwiongerera bei tondu uria twekire kuma mweri 13 wa gatano riria twari na investment forum ya Murang'a ni nderutire kuonania uria Murang'a ingiongerera value hari indo iria ithondekaga na kindu kia mbere kiari macani, kahua, macadamia na tukiuga uria andu mekaga ni kugeria ku create brand kana kugeria ku create ritwa globally hari indo iria ma producaga na tukinyita cai na tukiuga cai wa Kenya no utige kwendio uria twendagia thoko ya Mombasa tukaruci ritwa ritu ugathii ukapakwo tukawiguaga wina maritwa mangi cai witu tuhe ritwa tucoke tu brand na tu process utuike wa guthii kinyo gikombe-ini na niguo ndathire bururi wa Faranja kuria marutite wira munene muno na waini ciao na ngithie itura ria Champagne ni itura ta Murang'a ti brand tiretwa ria brand divei iyo inyitithanitio na kuria ikuragio to uria tungiuga Murang'a tea kana cai wa Murang'a riu koguo iyo ni divei ya itura ria Champagne kana gicigo gia Champagne na ngiona uria mathondekire Champagne yambiriirio mwaka wa 1700 riria divei iyo yaheanirwo hindi ya muthenya wa gu crown president wa Faranja ikigia ritwa na ikigia ngumo ati niyo divei ire huthagirwo riria athamaki maraikaririo giti kana ndiakimaka ni kuigua ni ritwa ria itura tondu nie ndurite ndiciritie ndi ritwa uguo ni ta kuga no gukinye handu macani ta makinya ma itura tuge tagatanga ona kana ta kigumo rikorwo na ritwa inene kinya riria yendia kinya nja wa mabururi nida rigie ritwa ria gicigo ta riu gicigo kiria tuete muno ni kia Murang'a no twahuthirire itinga ria gatanga ria bwana Karanja tugithie kuo tugithondeka cai na Faranja tugicoka tukiuria president atwitikirie ati dina-ini iria kuhe athamaki ocio magukorwo macerete na president Macron wa Faranja handu ha gutumira waini kana divei ya Faranja tutumire cai witu ni twathondekire ni undu wa igongona riu reke tuciite cai mithemba 4 tondu igongona nario riaheanagwo course 4 cia irio o course kana cuisine ikamacwo na brand ya cai ucio twaguriirwo na bei ya 3,000 o kiro ungikiringithania 3,000 o kiro ungikiringithania 3,000 na igana riria tuheagwo hindi ya bonus ni ukuona bei yongereire makiria maita 30 koguo riu ni kiambiriria watho ucio ni urahitukio wi cabinet niguo twitaga watho wa geographical
identity kana gĩcigo brand ĩheanio na gĩcigo kĩrĩa ĩthondekeirwo, akorwo nĩ cai wa Mũrang'a, wa Nyĩrĩ, wa Kĩambu, ĩnyitithanio na origin na nĩguo ĩgĩe na rĩtwa. Rĩu ndũngĩhota kũrehe cai ũngĩ tiga wa gĩcigo kĩu. Then tũthondeke tũrie matinga maitũ ma KTD. Nĩ tũrĩ na raini ya gũthondeka black tea, twĩkĩre raini ingĩ ya gũthondeka speciality tea. Tume rĩu commodity cia cai wa gũtherũkio, tũthondeke cai witũ ta divei ya kũmachagwo na irio ikĩrĩo, na ya gũkorwo nĩyo ĩranyuo nĩ athamaki, nĩyo ĩranyuo nĩ itonga. Na nĩkĩo tũroire thoko itũ ya mbere ya kuoya nĩ ya Faranja na Europe yothe. Koguo nĩ twacokire tũgĩcaina agreement. Ĩyo nĩyo ingiuga arĩmi matigĩirwo mũno. Thirikari nĩ yacainire agreement 11, no gatagatĩ-inĩ kau Equity nĩ yacainire agreement 3. Wa mbere kambuni ĩrĩa ya gwĩka utabania kana research ya Faranja ĩtũteithie gwĩka research product 6: macani, kahũa, macadamia, mũcere wa Mwea na makorobia. Na ona pyrethrum na tũramĩkĩra hau igĩe na rĩtwa rĩacio na ituĩke premium brand. Wa kerĩ nĩ twacainire agreement ya thoko na kambuni ĩgwĩtwo Paridity, ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kwendia cai thĩinĩ wa Europe. Headquarter yayo ĩ France. Agreement ya gatatũ yarĩ ya gũkomba mirioni 75 mbeca cia Europe nĩguo tũteithie factory citũ gwĩkĩra mĩtambo ĩyo ya gũthondeka speciality tea, nĩguo tũtikaige kwaga kĩndũ. Koguo mũrigo ũyũ rĩu harĩa ũrĩ nĩ kwambĩrĩria rũgendo twĩ hamwe, arĩmi na factory citũ na andũ arĩa mangĩenda gũthondeka private factories, nĩguo tũgĩe na speciality tea. Research ĩrauga no tũthondeke speciality tea kana brand 8 thĩinĩ wa Kenya. Macani nĩ ũndũ wa geography nĩ different. Twĩna kĩrĩa icigo ngũrani 8, na koguo icio nĩcio tũfocusĩte. Na no nyende kũria arĩmi aitũ na arĩa marĩ honge-inĩ cia macani, tũnyitane twambĩrĩrie rũgendo rũrũ. Watho nĩ wathondekwo, thoko twĩnayo, andũ a gũtũteithia research na specialist twĩnao. Rĩu nĩguo tũgĩthondeke bei na thoko. Mau nĩ makinya mega mũno na nĩma nĩ ndĩrona mũrĩmi he kĩndũ araumire nakĩo. Na nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩa mwanya mũno na cai wa Kenya, na nĩkĩ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgũtindĩkĩrĩria kũgeria gũkorwo nĩwe wĩ harĩa mbere biũ kwethera thoko nyandandũ kuma bũrũri-inĩ ma Rũraya? Ngoragwo ndĩ harĩa mbere mũno ũhoro wa arĩmi, tondũ Equity andũ arĩa moĩ kĩhumo kĩayo yakĩtwo nĩ arĩmi, particularly arĩmi a macani. Na koguo kamweke gothe ingĩona, ona kana nĩ scholarship cia Wings to Fly, ciana cia arĩmi, icio nĩcio kĩndũ gĩothe tũngĩhota gwĩkĩra mũrĩmi. Na rĩu nĩ ikinya inene mũno, no rĩu tũkũnyitana bũrũri, koguo niĩ no gũtongoria tũnyitane tũcenjie to cai, indo maũndũ mothe tũrĩmaga, kana indo ciothe tũrĩmaga, na tũcoke tuone ona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũthondekaga kana no twĩke value addition, kana kuongerera value ya maũndũ marĩa twĩkaga, na nĩguo tũkorwo tũkĩ attract bei ya igũrũ makĩria. Koguo wa gatatũ rĩ, nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ aitũ, na koguo mũndũ ehuragia gĩcokagia na hayo. Koguo rĩu niĩ ngĩthiĩ nja, ngathiĩ France, ndirikanaga harĩa nyumĩte na ngamenya kwĩ James Mwangi aingĩ mũno icagi-inĩ, na koguo nĩ nyagĩrĩire kũmathondekera njĩra, tondũ o mũndũ ndakĩrĩ ihinda rĩake, na kĩrauni gĩkũgwa gĩtuĩkaga ibati, na gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ. Nĩ ihinda rĩakwa rĩu rĩa gũteithia andũ aitũ.
Hihi nĩ ũngĩatũthathaũrĩra kaũndũ kegiĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ kuo, kana ona igomano ingĩ kana cikaro ingĩ ikoretwo cikĩmũrĩka gĩtarũ kĩa Africa ta itumĩro rĩerũ rĩa wonjoria na ũigithia? Hihi kwĩ andũ marataũkwo makona ta Africa tarĩ gũtharwo kana tarĩ kũgayanwo hihi ĩragayanwo, tondũ ona ta President Macron rĩrĩa arokire gũkũ nĩagwetire akiuga tũtigage hingo ciothe kwĩhocia mwena wa America na mwena wa China. Hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ kuo kĩranyitithanĩtie bũrũri wa France, ahũri a biacara a France, thirikari ya France na ahũri a biacara othe a Africa na thirikari ciothe cia Africa. Na ndĩrakenire mũno tondũ nĩndahetwo kamweke ga gũtongoria ahũri a biacara kĩgomano-inĩ kĩu. Na kĩgomano-inĩ kĩu tũraugire rĩu kamweke karĩa twĩnako kanene mũno nĩ ithuĩ andũ a Africa twĩrũgamie. Rĩrĩa kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩa tene kĩathondekire mũtaratara ũrĩa maũndũ ma biacara ĩhũragwo kĩarĩ 1948. Gũtirĩ Africa ndĩarĩ na mũndũ wa represented. Na koguo tũgĩtuĩka andũ a kũhinyĩrĩrio mĩaka 40 mĩthiru. Rĩu twĩna kamweke kangĩ, thĩ nĩĩrambĩrĩria ta kwĩ-reorganize rĩngĩ kana reset. Na France yokire kiuga Africa no mũgĩe na kamweke ga kuongerera thauti yanyu. No mũngĩongerera thauti yanyu angĩkorwo nĩ mũkuongerera biacara yanyu mabũrũri ma nja mothe, na ĩgĩtũhe kamweke ga kũhũthĩra France kũ-partner na Europe yothe, ĩgĩtũhe kamweke ga kũnyitanĩra kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ta rĩu niĩ Equity nĩ ĩteithĩkĩte mũno. Arĩa makoretwo marĩ shareholders ya Equity aingĩ nĩ ta andũ anja manyitĩte gĩcunjĩ, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũhote gũkũra na hinya ũguo. Rĩu koguo kamweke keho tũkũre na nĩguo tũheo gĩtĩ harĩa metha-inĩ. Koguo ũcio nĩguo warĩ ũtanya, na nĩkĩo tukuona agreement iria nyingĩ cia sainirwo nĩ cia gũkũria bũrũri, nĩ cia kũ-industrialize Africa. Africa ĩna tũmweke tũna. Wa mbere kũhe irio thĩ yothe. Wa kerĩ kũhe thĩ yothe aruti a wĩra. Wa gatatũ gũtuĩka thoko ya thĩ yothe tondũ population ĩrĩa nene mũno, gĩcunjĩ kĩa quarter ya population ĩgũkorera Africa. Wa gatatũ kũhe thĩ yothe energy na strategic minerals. Na koguo rĩ, mũndũ wothe nĩareyũria reset ĩno ya happen gũtigwo atĩa. Na rĩu nĩho Africa ĩgĩte na igweta makĩria na mũndũ wothe kũgeria. No tũkũhota gũtigwo handũ hega angĩkorwo nĩ tũkũhota kũ-negotiate kana gwĩkinyĩra mĩario-inĩ, na nĩguo na ithuĩ tũheo value ĩrĩa itũ. Ũguo gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka tũngĩnyitana, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Thengio mũno, nĩndakena, no nĩndona tũtingĩhota kũnina ndeto ici haha. He maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere kana maingĩ ũkoretwo ũgĩtereba ũnyitanĩri-inĩ na honge citiganĩte kũrehe ũkũria na to Kenya gwiki, ona gĩtarũ gĩothe kĩa Africa. Na nĩguo ngũkũhoya tũrĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ nĩgetha tũgakorwo tũgĩthathaũra maya na maingĩ. Ũcio auma mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity, ndagĩtarĩ James Mwangi, na nĩakorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ kana maingĩ kinya marĩa maraumanire na kĩgomano gĩkĩ kĩrakorirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũkwendithĩria mahinda mega na ngakwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.